Nindakugeithia murata na muthikiriria wa Rwĩga rwa Mana Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana, tũgĩthiĩ na mbere kwaria ũhoro wa gũkirĩrĩria, kwĩyũmia rĩrĩa maũndũ me maritũ. Gatagatĩ-inĩ ga ciĩranĩro iria tũheagwo nĩ Ngai na kũhingio gwa ciĩranĩro icio nĩ gũkoragwo na kahinda ga gweterera, na kahinda gaka maita maingĩ gatikoragwo ge kahũthũ, tondũ tũreterera tũtiramenya Ngai arĩũka thaa cigana, na nĩ gũkaga magerio, gũgoka moritũ, gũgoka gũkĩrĩrwo, gũkagĩa na nduma, ũkarigwo maũndũ maya no makahanĩka, na hau nĩho Ngai aratwĩra gũkirĩrĩria gwitũ kwagĩrĩire. Gũkirĩrĩria nĩ atĩ ona ruo rũu ruoka, ona thĩna ũcio woka, ona angĩkorwo matanya maku atĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ ũcio ndanawĩka, na rĩrĩa ũgwĩciragia nĩ ekũwĩka, nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmwĩhoka, nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria, na nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmweterera. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩaria. Ira nĩ tũronire Jairus agĩthiĩ kwĩ Jesu oke amũhonerie mũirĩtu wake. Nĩ ihoya hoire na Jesu akiuga nĩ egũcokia ihoya rĩu. No gatagatĩ ga kuma harĩa Jesu arĩ na gũthiĩ kũrĩa athiaga, gũkĩoneka maũndũ maingĩ mũno, kinya mũirĩtu wa Jairus agĩkinya handũ agĩkua, na agĩkinya handũ akĩrigwo gwĩka atĩa. No Jesu akĩmwĩra, Jairus, tiga gũthikĩrĩria ũrĩa ũrerwo nĩ andũ acio marakwĩra mwarĩguo nĩ akua. We thiĩ na mbere gwĩtĩkia, thiĩ na mbere gwĩtĩkia. Na nĩ kũrĩ maũndũ Ngai arĩtwĩraga tũtiga gũthikĩrĩria, tiga gũthikĩrĩria ũrĩa marauga wĩra-inĩ, tiga gũthikĩrĩria ũrĩa ndagĩtarĩ kana riboti cia thibitarĩ irauga, thiĩ na mbere gwĩtĩkia. Nake Ngai akĩhingĩria Jairus ũndũ ũrĩa amwetereire. Ũguo orona ithuĩ maũndũ marĩa tũrehokera Ngai nĩ arĩtũhingagĩria. Ngai angĩrogocwo. Mũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria mwĩhoko witũ wathira, nĩ hakinyaga handũ mwĩhoko witũ ũgakinya mũthia, na Ngai aratwĩra atĩ ona kũhana ũguo tũthiĩ na mbere kũmweterera na tũthiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria. Martha na Mary metire Jesu oke ahonie brother yao warĩ mũrwaru, no maandĩko matwĩraga Jesu agĩikara thikũ ingĩ igĩrĩ kinya Lazarus agĩkua. Na nĩ hakinyaga handũ mwĩhoko witũ ũgakinya mũthia, nĩ hakinyaga handũ matanya marĩa tuma namo magatoma magakinya mũthia. No Ngai aratwĩra tũthiĩ na mbere kũmwĩhoka. Kwanja ũhoro wa Lazarus maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma Johana 11 ũthome mũraini wa 4, maandĩko maraiga rĩrĩa Jesu aiguire ũhoro ũcio wa Lazaro kũrwara, akiuga atĩrĩ, ndwari ĩno ndĩrĩkĩrĩria na gũkua, aca nĩ akũgocithia Ngai, nĩgetha mũrũ wa Ngai agocithio nĩyo. Mũraini wa 5 kauga atĩrĩrĩ, Jesu nĩendete Maritha na mwarĩ wa nyina ona Lazaro, no ona thutha wa kũigua atĩ Lazaro arĩ mũrwaru aikarire kũu arĩ mĩthenya ĩngĩ ĩrĩ. Mwathani ndũnahanyũka ĩ, Mwathani ndũkĩhiũhe. Ndahiũhire, ongereire thikũ ingĩ igĩrĩ. Rĩmwe Ngai nĩ akwendete akaga gũka na ihenya nĩgetha egocithie, nĩgetha eyonithie. Nĩ hau etereire Ngai na nĩ ũrona ta aracererwo, nĩho ararigwo Mwathani kaĩ ũgoka rĩ. Nĩ ha Ngai arakwĩra ũthiĩ na mbere gũkirĩrĩria na kũmwĩhoka. Ndũgate mwĩhoko, ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria. Ũrĩa wendete nĩ egũka na nĩ egwĩka ũndũ ũcio, na to nginya Jesu angĩokire kũhonia Lazaro nĩ arĩ na hinya wa kũmũriũkia. Ũngĩona ndanoka, rĩrĩa ũgwĩciragia nĩ egũka, nĩ arĩ na mũbango mũnene, nĩ arĩ na ũndũ mũnene arenda gwĩka. We thiĩ na mbere kũmwĩhoka na thiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria, tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ egũka. Ndaceragĩrwo, okaga mahinda marĩa magĩrĩrwo makinya. Ona Maritha akinyire handũ akĩmwĩra Mwathani, korwo arĩ gũkũ mwarĩ wa baba ndangĩakuire. My brother na my sister, ndũgakue ngoro. Ngai in control, any control ya maumĩrĩro ma maũndũ marĩa ũramwĩhokera. Ona rĩrĩa ũrona ta mathũka, thiĩ na mbere kũmweterera, nĩ ũkuona ũhotani wake. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũmania kiugo gĩaku. Nĩ womĩrĩirie Maritha na ũkĩũmĩrĩria Mary nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ Lazaro. Onokorwo nĩ monire ta wacererwo kana ta waikarire mũno, nĩ kũrĩ na my brother na my sister ũrona ta ũikarire mũno. Mwathani mateithie mathiĩ na mbere gũkirĩrĩria na mamenye atĩ wĩna timetable. We wĩ Ngai wa maũndũ rĩrĩa me mega ona maũndũ rĩrĩa mathoka. Wĩ Ngai wa maumĩrĩro na marigicĩrĩrio maũndũ marĩa tũkoragwo tũrĩ namo. Kĩmateithie, no meke wega no matuge
tondu ni makwihokete ni twagutia na twagucokeria ngatho ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen, amen. Nguga Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Niracokia ngatho na ndake na muno ni ndwaku kunyitana hamwe nani. Thengi ni ndwa comment ciaku ona message icio ona ni thengi ni gushare message ino ituike kirathimo hari mundu ungi. Ngai agwike wega na akurathime. Asante sana. Tidia thayo. Thank you.